Gatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngonyita ugeni haria hothe ratomokira ukiri guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri ari miaraho ya tariki 23 mweri ti ugeni wa 5 naguo mwaka no wa 2025 ni thiini wa mohoro gitau ta uria turathii na mbere kana uria tumatheirwo ni andiki aitu aria mathite na mbere na kwamba hema kuma miena itiganite ya bururi ni ndagutamburukiria njitagwo Maina Kihuba mucera wa mbere ya mutaye mere mawathani ndo mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Murang'a andikire nyiki thiini wa studio citu ni tondu agaki wa muthoni emwethaini ya utauri na njira ya cieko nigetha tuguithranirie maria marathie na mbere na kwigariura kuma ituri tiganite makihutia maundu megie uteti odumwe na maundu megie utongoria kuma miena itiganite uratwamukira ukiri mwena uriku ndia tuko tukihaririria kahinda gatari cohona nigetha tukorwo tugikiambiriria mohoro maitu gitau tukorwo tugikimenya bururi uyu wikarite atia na andiki aitu makiri ecemba na ni mwihoko wakwa ati nawe ukiri cemba haria ukiri na nduthurite ceceni ino na njira ya mahitia no ni na njira iria ikiagiriire thengio muno makiria ni tondu wa gututua kiria ututuite atukembiriria ni ati Fredhi guku Nyairobi ni maikitie ngono ekuirwa na wici wa mishinga mwena wa Pangani igicigo-ini kia ubunge gia Starehe ihinda-ini oro riu Fredhi ni mahithukirie mushinga umwe muthemba wa AK47 na pistol igire undu umwe na rithathi 50 mitu ino ihobanirio ni Fredhi thutha wao gukorwo na wongerereku wa wici wa mishinga mwena uyu uria utigite aikari magitara hathara nene no haru inyitaniri wa muingi na ruhonge rwa Fredhi niguo mikora ino ihithukiirwo kuria iraikaraga kiroko kia umuthi. Why we are here this time is to show the efforts we have made in recovering the firearms which have been in the wrong hands. And these firearms which are in the wrong hands have been used by the criminals to terrorize the members of the public who are just very innocent transacting their businesses. What has led us to the recovery is through that good coordination, the information from the public, also exploring the other aspect of technological aspects which the police we are having. We have done a lot of profiling of the persons who have been in the possession of these firearms. They have been committing series of crimes, robbery, within Nairobi. That is the Pangani area, Isili, and those are the sides of South Sea. And that coordination is what has led us here this time. So in the early hours of this morning, we managed to arrest four culprits. We can term them to be suspects who are associated with these firearms, as well as associated with the crimes which have been committed in those areas. And out of the 4, the 3 are from our neighboring country, Uganda, and 1 is a Kenyan. Just check that syndicate, which means the crime has gone a notch higher. This is now being done with what's called cross-border. We can have the locals who are doing the planning as the other outsiders come and hit and they run. But since they are also destabilizing the members of the public who are just very innocent, they could not go scot-free. We have netted them today. Nishigie ugacirithia wa ugitiri muci wa Nairobi nayo kamiti ya bunge igie kigina nithiete na mbere na kungania maoni ma muingi hari mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 muingi na makambuni matiganite guku bururi-ini mathite na mbere na kuhena maoni mao megimainie na mutaratara ucio makiuga kwambatirio kwa ikiro cia magoti hari indo na dawa irio cia mahiu o ndumwe na uthei wa igwa gutiagiriire ona hanini tuthie mwe kwa imwe tukorwo tugikeigwa ndeto ino uri rathie na mbere na gukiamukirio ni andu matiganite na bataru wa mwana whether that audit was concluded or not. So it would provide better certainty and assist taxpayers in better planning of the operations. So that is it from the EY team. Thank you. Thank you very much, EY, for that very, very, very candid conversation. I'll just quickly take you back to royalties and the definition of royalties. So the right-based approach is used where royalties is paid to the owner of
the software when they allow you to use the software. So I want to give an example of Microsoft. So if I buy my software from Microsoft, then I pay that royalty and that royalty, then they withhold on that royalty. However, KRA is seeking, or what Treasury is trying to do, what about when you have a licensed distributor of that license, and now I buy that license not from the owner of the software, but from a distributor? Then what tax regime then does that income fall under? And that is what over the years they have been trying to get it. So maybe what would be your views around that? Because it's still income. When I pay the license distributor for use of that particular license, they're actually earning an income, even though it is not the royalty as defined through the rights approach, because they don't own the license. They don't own the patent, rather. It's a good question and perhaps no straight answer. But I think, since, like you've correctly said, if there's a distributor and they're earning income on that, they will account for tax on that. So I also don't see where the tax leakage is coming from. Because if I'm a distributor, my profit, my P&L statement still has revenue from that distribution. There's something under this proposal on tax procedures, the issue of invoice reversal. I think I saw the proposal there. I wanted to know from EY, whereas we all appreciate that the business world has shifted technology. I mean, and it's something that we are not going, it's not going to reverse any other time. We recommended that the issue of tax, the invoice reverse should be removed because it's giving burden to the business. What best option would what is being sought to cure through these e-teams, the invoicing e-teams, would be able to address that challenge, because you all appreciate why e-teams was introduced to expand the tax base, to the tax bracket, I mean, to onboard most taxpayers, and in the long run, we reduce on tax burden on the few streams of revenues. What best way would happen? Because before this one, small taxpayers were complaining on the knowledge and understanding on how to use the e-invoice, and that is why the invoice reverse came up. So how from EY understanding would then this one, because with your proposal for this to be deleted, and then it means we are losing out on that. Yes, we are losing out on those particular cadre of taxpayers. The first one could not work because taxpayers were complaining on the knowledge, the capacity to use it. I mean, the ability to own. Icio nĩ ciĩ budgeti na nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na gũgĩgwĩthĩranĩria nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ matukũ marĩa magĩtigarĩte no manini tũkorwo tũgĩkĩmenya ĩrĩonete yo. Tũgĩthiĩ mwena ũngĩ aikaria mwena wa Tot Elgeyo Marakwet maraikara na hau thutha wa kũragwo kwa Father Lois Bet wa kanitha wa Katoliki hwainĩ wa mũthenya wa ira nĩ ekina arĩa marekũirwo gũkorwo marĩ aici a mahiũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa County Commissioner wa Kerio Valley Ezekiel Amonde oigĩte Father ũyũ arahithũkĩirwo na kũragwo akiuma gũtabania igongona rĩa mitha thĩinĩ wa igongona rĩa kanitha ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratũithĩranĩria. A very important person in the society. That is our father, who has been assisting us in terms of spiritual nourishment. The diocese just passed very fast. He went to Kapsoar very fast without our information, but we are going to investigate, then we'll let you know. We have just lost our Catholic priest, Father Lois, few kilometers from where he was today, doing some work
with the community. And Father Louis was a great father. At 2 p.m. I was told that Father is no more, and his body is being now transported to Eldoret. And on behalf of the great people of Elgeyo Marakwet, I want to say pole to the Catholic Bishop of Eldoret, the priests, and the community of Kerio Valley. Few criminals have decided to wreak havoc, and because of fear that government is catching up with them. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria ĩgiĩ kũragwo kwa father nĩ arĩa kũrekũĩrwo nĩ ekinaĩ a wũici wa mahiũ. Tũgĩthiĩ mwena ũngĩ nĩ atĩ arĩmi a ng'ombe cia iria mwena wa Ramuria, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mateithĩkĩte na kwenjerwo maĩ nĩ kambuni ya Brookside harĩ ũnyitanĩri na kambuni ya Grecon. Ũnyitanĩri-inĩ ũyũ wa aikari aya nĩ magunĩkĩte na kwenjerwo maĩ marĩa mekũmateithĩrĩria thĩinĩ wa ũrĩmi wao. Tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mwandĩki witũ wa Hua Ngugi ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno akorwo agĩtũtarĩria makĩria ciĩgĩmainie na ũnyitanĩri ũyũ na riboti ĩno njega. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri na gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni. Rĩrĩa kwara gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge gĩkoragwo kĩrĩ imwe ya iria ciniaraga, na mũthenya wa ũmũthĩ ndenda kwaranĩria na arĩmi a ng'ombe cia iria arĩa mendagia iria rĩao kambuni-inĩ ya Brookside, arĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũgwakorwo kĩrĩa rwa Kameme TV marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa gũkorwo makĩenjerwo ndobori cia maĩ, na ndobori ici cigũkorwo ikĩiga maĩ kwa ihinda iraihu. Ndenda kwaranĩria nao makorwo magĩtwĩra hihi hĩndĩ ĩrĩa kwanagĩa thĩna wa riũa gũkorwo rĩkĩara na hinya makoragwo na mathĩna marĩkũ ma maĩ, na mũno makĩria ũkĩmenye gwakinya nĩ thĩna wa maĩ atimia nĩo makoragwo makĩhang'ania na maĩ maya. Ndenda kwaranĩria na mwene mũciĩ ũyũ akwambĩrĩria na marĩtwa, coke mami ũnjĩre nĩ ngũkũnyitĩra maiki ĩno, ucoke ũnjĩre hihi gũkorwo mũkĩenjerwo ndemu ta ĩno kana ndobori, hihi inyuĩ ta ikaria gũkũ mũraigua atĩa? Tũraigua wega mũno tondũ gũkũ nĩ kũndũ kwaraga mũno, na koguo rĩrĩa mũndũ arĩ na ndobori no ũhote kũrĩma tũmahuti twa ng'ombe, no ũhote kũhe ng'ombe maĩ ma kũigana. Na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ kwara maĩ tũmagĩraga kũraihu na nĩ magaga kinya njũĩ nĩ niaraga, koguo rĩrĩa twĩna ndobori tũrĩ andũ akenu. Na rĩngĩ gũkinya nĩ kũrĩma iria, inyuĩ ta arĩmi a ng'ombe cia iria mũrakorwo ndemu ta ĩno ĩgũkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria atĩ gwakinya nĩ gũkorwo kuongerera production ya iria? Mũndũ arĩ na maĩ macio rĩ no ũhote kũrĩma kĩhĩa gĩkũraga na ihinda inini, no ũrĩme Super Napier 45 days nĩ ũmĩtuĩte, no ũhure tũmĩrĩo maĩ, ona wĩna nyeki ndete ĩno no ũhure maĩ na icoke tuo na ihenya iheo ng'ombe. Reke njaranĩrie na managing director wa kambuni ya Brookside. Rĩngĩ ũkwambĩrĩria na marĩtwa maku coke ũtwĩre hihi mwenjete ndemu ta ici cigana na nĩ arĩmi aigana magũkorwo magĩteithĩka na ndemu ĩno? Thengio mũno, njĩtagwo Emmanuel Kabake na niĩ ndũgamĩrĩire ũgũri wa iria thĩinĩ wa kambuni ya Brookside. Na ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno makĩria twĩ gũkũ mwena wa Ramuria, kaunti-inĩ ya Nyeri, tukĩrugũria mũtaratara ũyũ wa gũteithĩrĩria arĩmi a ng'ombe cia iria kũgĩa na maĩ mao ma kũhe ng'ombe ciao ona ma kũrĩithia. Kambuni ya Brookside nĩ ĩkoretwo ĩrĩ raini-inĩ ya mbere kũruta wĩra na arĩmi, na gũkũ nĩkuo kwa mbere tũrarugũria mũtaratara ũyũ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrugũria mũtaratara ũyũ kaunti ciothe cia Kenya handũ ciarũma. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria arabatara gũkorwo agĩtwenderia iria ta kambuni ya Brookside nĩgetha ahote kũgĩa na mũtaratara ũyũ, na twĩna mwĩhoko atĩ arĩmi metĩkĩra kũiga maĩ rĩrĩa kwĩna mbura ng'ombe ciao itikahũta, matikaga irio cia kũhe ng'ombe ciao, na ũruti wa iria nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa biacara yao. To ũguo wika tu, mũrĩmi wothe wa iria ũngĩenda ona kũgũra itangi rĩa plastic rĩa kũiga maĩ, angĩkorwo wenda kwenda kũiga maĩ na njĩra ya ndemu, twĩna mũbango ũcio atĩ wakorwo nĩ wendagia kilo 10 o mũthenya cia iria, no ũhote kwĩgwatĩra itangi rĩa kilo 5,000 kana ona 10,000 ũkatinagio harĩ iria rĩrĩa ũrenderia kambuni ya Brookside. Gũgĩkinya twakinya nĩ maũndũ ma kwendia iria na kũgũra, hii production ĩkoretwo ĩhana atĩa ica ikuhĩ kuma kũrĩ arĩmi, kana nĩ iria nĩ kuongerereka yongererekete kana nĩ kũnyihanyihĩte?
kuma mwaka ucio urathirire ni undu wa mbura iria tukoretwo nayo uruti wa iria ni ukoretwo ukigacira makiria thiini wa bururi uyu na to mbura tu ni tukoretwo laini ya mbere guthomithia arimi kumahe super napier mahande ona kumathomithia uria makuiga mahuti na njira ya silage koguo ni turakena muno ni undu wa uria arimi aitu manyitite wira ucio wa kuruta iria gwikira kio thiini wa wira ucio na twina mwihoko ati ona tugithii na mbere iria no gwikwo rikiongerereka thiini wa bururi uyu. Thank you muno. Reke jaraniri wewe wa kambuni ya Grecon ukwambiria na maitwa makucoke unjire mwenjete demu ta ici cigana guku kaunti-ini ya Nyeri na mukoretwo mukirich arimi ta aigana? Thank you muno. Hamarĩtwa njĩtagwo wa mai ndi director kuria Grecon na demu ici ni arimi menjaga tithio twenjaga ithuĩ tukaga kumekĩra kĩndũ gĩtagwo dam liner nigetha makahota kugetha mai hindi ya mbura makamahũthĩra hindi ĩrĩa riũa rĩatuĩka nĩ rĩara na mũrĩmi arĩ gwĩka ũguo ndakaga irio mũgũnda na agakorwo arĩ mũrĩmi wa kũgacĩra. Kaunti ya Nyeri nĩ tũrĩ wabici harĩa Nyeri taũni ya Grecon na nĩ twenjete demu nĩ tuhotete gwĩkĩra dam liner harĩ demu makĩria ya 320 kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩ iki na no tũthiĩte na mbere na tũgakenera mũno ũguo tũnyitanĩte na Brookside tondũ tũkũhota gũthiĩ tũciongereire to Nyeri no nginya Kenya yothe. Thank you muno. Reke ndikie nawe we uri mwe wa arimi arĩa mendagia iria rĩaku thongaga mbere hanini. Okay. So njetereire mũrĩmi ũmwe wa iria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria nake atwĩre hihi kwa ihinda rĩrĩa akoretwo akĩenderia Brookside iria rĩake hihi ũkoretwo ũkĩendia iria rĩigana atĩa na wendia waku wa iria thĩinĩ wa kambuni ya Brookside rĩgũtwarĩte atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Peter Mwangi wa Ndeto. Niĩ mbere ndaya nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Brookside mũthenya wa ũmũthĩ makĩria nĩ ũrĩa tũtwaranĩte nao niĩ nyendagia kuma lita 20 gũthiĩ na igũrũ na nĩ tũkenete mũno mbere ndaya thogora wao ũkoragwo ũrĩ mwega tondũ matingĩhana kambuni iria ingĩ twĩnacio gũkũ. Wa kerĩ iria maticokagia marĩ gũkua matitũcokagĩria. Wa gatatũ nĩ gũkorwo atĩ kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie nao ni ndirĩ ndona thĩna wao koguo rĩ niĩ ndingiuga Ngai amarathime na Ngai arathime bũrũri ũyũ witũ. Thank you muno. Acio no amwe a arĩmi arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ na ndobori ĩno ĩha thutha wakwa nĩ yakorwo ĩkĩlaunchwo nĩ MD wa Brookside na arĩmi aya nĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkenerera ũrĩmi wa iria. Mauga nĩ marĩhandaga thara nyeki ta ĩno nĩ marĩkoragwo magĩitĩrĩria maĩ ogetha gũthiĩ na mbere na kuongerera ũrĩmi wao wa iria. Kuma itũra rĩrĩ rĩa Ramuria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, Njokie Mwaro kũrĩ we studio njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Thank you muno makiria Wahu wa Ngugi wi mwena ucio na no akorwo gĩtũtarĩria merĩ matatũ megemainie na ũrĩa kambuni ya Brookside ĩrathiĩ na mbere na gwĩteithĩrĩria arĩmi na nĩ ikinyũkia na nĩ riboti njega ĩyo makiria. Tũgĩthiĩ na mbere nake mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithira nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ ũnyite thirikari mbaru na gwĩthemana na ũteti wa gũcogera mũgarũ na thirikari nĩguo mũingĩ ũyũ ũgunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa Murang'a Wambui wa Mwangi aratũithĩranĩria. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo ng'athĩirie thirikari kumana na moritũ ma mũtũrĩre ũgwata wagi wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire Akenya aingĩ. No mũmbunge wa Murang'a Betty Maina, mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithira wa Maua makoretwo makiuha mũingĩ mwena-inĩ wa thirikari. Ng'ombe ĩno ĩ njoku ĩtĩkĩra ithuothe tũkame. Wagũka na kacuku, wagũka na thani, wagũka na gakombe, reke itũmbe tũkame ĩno ĩ njoku. Twambe tũkame ĩno ĩ njoku. Nĩ twarutire wĩra mũnene mũno wa kũmĩruta rũru, wa kũmĩhuhĩra yume ngũha, wa kũmĩtuĩra, wa kũmĩhe maĩ. Tũtingĩkĩmĩkinyia hau na mĩnoga ĩyo yothe na thithi no tũcoke tũtume njĩra twambĩrĩrie kũmĩhũra mateke ithuĩ ene. Tiguoi? Rĩu wĩra akarithie na andũ aitũ nĩ mararuta igoti tũcionaga ikĩhĩtũka ũguo. Kũrĩ andũ ona matahũrĩire thirikari ĩno kura.
Mucemanio-ini wa gutuga ikundi cia atumia na mbeu njithi mwena wa Sports Club Kiharu Murang'a, abunge aya makiaririria thirikari na tabarira itiganite guku makiguciriria muteti wa itheramu itherania. Mashiko kesho akileta kamua, Ndindiro akileta kesho kamua, gavana akileta fanya nini? Bana piga ile ng'ombe iko joku, wacha sisi tupate maziwa yetu na watoto ya leo rosho nirukerera. Ati nirugeka atia? Akagerera ofisiria cia thirikari ni ndona atumare gumburu. Meregetire yothe ethie Murang'a thibitari. Ni ikoretwo ngithikwo na andu amaragwa Murang'a thibitari. Na kwiri mwebeti ndanakura muregetire ngiukundikitwo. Tondu ringi rare miegega ni mihure. Ucio ukundikitwo ni gutaruka nigetha unyitirire uria horirwo ri mauhuthagira menoke matigitie thito. No mathiete na mbere na kuhinyiriria muingi wiyandikithie kandi ya ugima wa mwiri ya SHA, makiorota ateti amwe aria maugite makoretwo magicongera muingi ndukeyandikithie. Sasa wengine wako na insurance za mamilioni ya pesa, wanakuambia wewe usijiandikishe kwa SHA, mara pesa yako inakuliwa, mara inaenda wapi? Wakati uko na bili ya hospitali, ushaisikia mtu ametoa insurance card yake amekuletea kukulipia bili? Wewe enda ujiandikishe kwa SHA. Ukipata shida tuko huku tutazizi. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Atugetikana na cio cia uteti ni ati thari ngui agithurano kia mwaka wa 2007 ni mathiete na mbere na gukumithia miario ya wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua. Ni kiria maroiga miario ya Gachagua ni tumurite ironda iria kana imature kana maturite nacio na ohethari ngui aya ni mariti atongoria kukorwo makiunagira tunwa twao ithigi riri marathie na mbere na kwaria ciĩgiĩ uteti kuona ni makoragwo makihutio na njira nene. Ni amwe a makiria ma family 10,000 cia ethari ngui aria maikaraga kambi-ini ya Canaan Pipeline Nakuru meyumĩrĩtie nĩguo gũkũmithia mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ĩgiĩ ngui cia thutha wa ithurano. Thutha wa mĩario ya Gachagua ĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, rĩu ethari ngui aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kuria wa Njuguna agĩũkĩrĩra mĩario ĩno na kuga maumĩrĩra ma mbara ya mwaka wa 2007 matũire namo nginyagia ũmũthĩ kuona maikaraga kambĩ-inĩ iria morĩire. Mĩario ĩraririo nĩ former deputy president ĩratũma ngoro citũ cirakare mũno taitho tuikaraga Rift Valley ne tondu kuriukio horo wa 2007 na ithuĩ tuonire na turi o kambi-ini na twi hema-ini na mĩgũnda twagoreirwo tutire twaheo arehirwo nĩ mwecimu witũ hĩndĩ ya campaign nginya kambi ya New Canaan Pipeline akiuga mwana thirikari thikũ igana rĩmwe nĩ tugakorwo twi settled. Njoki wa Kinyanjui akĩũria atongoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa mekwaria kuona mĩario yao no ĩcũngĩrĩrie guoya mũnene kũrĩ Akenya makĩria kũrĩ arĩa maikaraga makĩria ma rũrĩrĩ rũmwe. No 207 ũrĩa ndonire angĩkorwo athuri twamekagĩra nguo ndĩna mambere ya Ngai makeohaga itambaya nĩ tuonire thĩna mũingĩ mũno tondũ ciana citũ ona nĩ ciakuire nyingĩ mũno cia arũme na nĩ mahĩtia mũno arũme gũkuaga oro ũguo matakinyanĩtie mĩaka twĩna ruo rũingĩ mũno na tũtingĩtĩkĩra Rigathi wa Gachagua ciana citũ Nakuru gũkua ũrĩa ciana citũ ciakuire tiga nĩ Ngai tũngĩtũraga ũguo ta rĩu niĩ rĩ ingĩciara kĩ. Oho ethari ngui aya makĩũria thirikari ya Kenya Kwanza gwĩka mĩtũkĩ na kũmagaĩra mĩgũnda ĩrĩa magũrĩirwo nĩ thirikari ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Mwai wa Kibaki nĩguo macokererie mĩtũrĩre yao ya hau kabere. Rĩrĩa okire akĩona kambi ũrĩa ĩna andũ na ciana ũrĩa twaumĩrire akiuga nĩ sorry na nĩ akire mahĩtia kuga atĩ gũtirĩ IDP mĩaka ĩrĩa arĩkaria thirikari-inĩ na ugire mĩaka thikũ igana rĩmwe tutiaumire na umithio nginya rehera thirikari-inĩ nĩ tondũ kambi ĩyo rĩu ciana makĩria ma 7,000 anake arĩa twokire nao metwana mekũu na gũtirĩ wĩra marutaga. Rais wetu atukumbuke, anaenda makanisa na anachanga, atuchangie tu, atugaie shamba
tuweze kukaa na amani, sababu nasikia serikali inasimamia mtu na mali yake. Hii shamba tulinunuliwa na Kibaki na kwa shida yenye tulikuwa nayo. Mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru irathĩro David Gĩkaria akĩũria Rigathĩ wa Gachagua kuhoya mũhera kũrĩ Akenya arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kuona nĩo moĩ ruo rwa ngahĩha cia thutha wa ithurano. Coko kameme-inĩ, coko harĩa ũraugaga ucoke wĩre atĩ ũhoe andũ kũhera amere nĩ ndahera ti kũmũthekerera nĩ ndahera nĩ maũndũ marĩa ndĩrauga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra ciĩgiĩ mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ, na nĩgetha ngorwo ngĩkĩeherera mũrũ wa Nyongavia korwo agĩtũmenyithia ciharo-inĩ na gĩtigĩrĩra arĩa angĩ na nĩgetha matwarithie na mbere thĩinĩ wa mohoro marĩa makĩrũmĩrĩire. Njĩtagwo Maina Kĩhuma mũcera wa mbere ya mũtaimere Matharirwo Mwangi nake Maina nĩawa akumoro kũrĩa kaunti ya Itang'atu managa akiwa mũthoni metha-inĩ ya tori na njĩra ciĩko. Thank you Grace wa Naivasha nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ gatagatĩ kaingĩ. Weekend njega kĩrathimo. Ngai amũikarie. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula